kuma riria bururi wegwateire gatiba njeru iria yokire na kumbo gwa thirikari cia matura guku bururi-ini ni turacokia maitho na thutha tugithie na mbere na gukorwo tukimurika thirikari ici cirutite wira uhana atia ni miambato na miikuruko ya agatiba eno ikoretwo ihana atia na ni maundu mariku twagirwo no gukorwo tugithoma riu nginyanagia haha tukinyete toria Victor Kenothia aratariria. Kaunti-ini ya Murang'a ni kumwe muingi ugite ucamite matunda ma gatiba njeru iria yaciarire thirikari cia kaunti kuma yarugurio miaka 15 mihituku. Umithio uyu Murang'a ugiuka makiria itena-ini ria miaka 3 ya wathani wa gavana Irungu Kang'ata. Mbembe ni ndiragethete na ni ile twehetwo ni muheshimiwa gavana wetu Kang'ata. Ndinaga kugetha hari muhuko madinaga ngonia 4 cia mbembe. Na this time gotire mundu kiwa ndai na ngonia ciake ithatu twaheirwo mbembe na tukiheo thumu koguo ng'aragu gwitu nje kwatia. Giikaro-ini gitu kia mwanya Kang'ata ugite mamwe ma maundu maria thirikari yake kinyaniirie ni urimi, kugacirithia ugima wa mwiri, uthii wa na mbere wa matauni na kugacirithia mathomo ma nathari. Andu marwara magia na thina magitangikira arwaru ao wathi thibitari ugetio mbeca kandi iyo ni yokire igiteithia andu a Murang'a kuona utungata matakuriha ona angikoti andu othe thibitari citu nene na dispensary hapa na pale iria county geretie gugithondeka guo ni tui complain ya wagi wa dawa iri oho no na gutukati kundu kuingi tondu thiku ici kuma twarehe telemedicine thino cio inegene ni ria gwaguire no thina ukanaga ni sha gucerwo gutuhe mbeca citu iria magia gutuhe nigetha tukigura indo ciothe iria twagia tugure no ku expand wa thibitari ni undu onaguo andu marona wi mundu mweru ugaruko cio ngi ni thukuru cia ECD Murang'a ECD 700 na so far tulipite nathari 500 cigekirwo terazo cigekirwo ceiling na andu makona mathomera kundu kwegega turacoka tukaecia no cio ucuru ciana hakuhi 40 o muthenya kaunti kamagurira ucuru. Augite ahotithitio maya ni kuhuthira mitambo ya kiriu kuheana motungata kuri muingi na oho kungania magoti. Ni twekire kindu gitagwo automation andu marihage maundu na moko kana cash bakariha na thimu milioni 500 pana ni ciria kaunti ya rogotaga hau mbere-ini cikiambata mwaka wa mbere tuingira cigikinya kilo 650 million wa keri ciguka 1.1 billion riu cirorete 1.3 billion. No na kuri uguo augite tabarira nyingi itikinyaniire kuona gicunje kinene kia mbeca cia kaunti ithiaga hari kuriha mishara amwoire thirikari ya kaunti na namba nene ya aruti a wira na ndangia mabutire. Our vision is county igeigie mbeca nigetha percentage ya kiria ya irathigwe salaries inyihanyihe tondu nginyihanyiha mbeca nyingi ni cia thima endelea na nikio turaruta wira tukuna muthenya wa gwetha alternative sources of income. No na bururi ukirahagira gatiba njeru Kang'ata ugite kuri ona utingiarua maundu matiganite na maria makoretwo magicungiriria thirikari nyingi cia kaunti kuremwo kuheana motungata. Ni tucarithagirio muno as a county na kurisivu mbeca uikara wigwa twikara mieri 3 taitrona mbeca na thirikari nene yanjiririe kurekereria kigina kiayo on time na also ni wega thirikari nene interaction sheet nayo whether ni na control budget kana ni na national treasury na kitiga cikoragwo manyu stwike automated. Maya mothe mangirungwo Kang'ata ugite muingi kuma ituri ciothe cia Murang'a gutiri utangicamirwo ni murio wa matunda ma thirikari ya kaunti rungu rwa gatiba eno. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kenothia.
ni ngatho nyingi muno Victor Kinuthia riu tukithitana na wakili Macharia. Karibu sana. Asante sana. Ni ngatho nyingi muno. Ona ndachokia ngatho muno. Wa mbere tukena muno rira twagwita no getigira guka. Tunanire njumo. Ona nirenganaga muno rira mwakijita tukahota gwitaria andu bururi ugikarite. Ukigeithia andu ni miaka 15 kuma riria promulgation ya kianikire na Kenya igikorwo ikigwatira gatiba njeru. Twiha ta bururi. Nijuge atiriri kiabiria ni twambe tuuranie ciuria niki giatumira andu mende katiba njeru. Andu ni moigite ati marenda makome na uturo mwega uko kwina nituge andu makome na ciringi mukoino wao munene wa utonga andu makome na maisha mega munene wa ciana cia ikihote gwithie cukuru na ithome andu mahote gukome na security njega mathibitari makoma ri mega utongoria wa bururi uko uri mwega nigetha ati ona president nake ndakwa ati tondu kaide ni kau kahau mbere president akorwo ena hinya muingi muno akorwo niwe mbere na niwe mwisho wakorwo ati maundu maria mothe president arenda na maria aroiga nimo marathi na mbere ona gutuika ringi andu matireka atia matirenda andu wakorwo borithi itia na mitugo mega uko ringi ona ni marahota kuhura andu angiginya kuraga andu gwakinya hindi ya gukorwo ati igoti ritiari na independence ya kuruta wira no rerenda bunge onayo yakorwo iri rungu rwa president koguo andu magakinya kuga marenda katiba njeru ni mendaga mone ati hena ugaruruku thiini wa bururi nigetha bururi hote guthii na mbere tondu bururi wakoragwo uroneka ta andu ari guthii na marathina matiathii na mbere riu twiyuria atiriri thutha wa gucenjia maundu macio mothe magikirwo thiini wa katiba na gikihitukio koguo andu ni moigire uria marenda na njuge ati katiba ira twina ni katiba njega muno ungitahari katiba ciothe ni tawakie no njuge ati ungirigithia na katiba cia maburi mara mangi bururi witu wi mbere muno thiini wa katiba iyo katiba itu ni njega ona ringi ona gukira ginya ya America no thina uria wiho munene muno riu nigetha ngicokia kiuria giaku ni turania atiriri twarikia kuhitukia katiba ri aria tukoretwo githurana aria maraheo wira wa gutigira ati katiba iyo ni yarumirwo ni makoretwo magika uguo na ni ingicokia no njuge ati 80% andu acio matikoretwo makihingio andu marenda na matikoretwo makirumira katiba kwambiria president guthi kuria atongoria ginya aria makiri bunge ona andu angi ringi mahitukite magekirwo ihonge ire cia kuhota gutigirira ati watho ni warumirwo ni makoretwo magithukia na hena ngerekano nyingi tariu no wambe urore ati president kaida-ini kaingi ndakoragwo akirumira katiba ona andu makoma makinegena ati mundu ucio ni kuvunja aravunja katiba iho yugite u no gacoka ageka ate ageka opposite tariu no ona governor wa irugo kanta akiuga ati mahinda maingi besha iria ciagirwo gukinyira kura county governments itikinya kaida kare kagirire na tikuga ati itikinya tondu utingihotekeka ni tondu thirikari ndenda ciike ati nigetha riu makorwo ati ni maranyarira thirikari icio nigetha thirikari icio ciuke iturie president maru no ningi at the same time ona besha iria irakinyira county nitukorwo tukiona ati tariu Ethics and Anti-Corruption Commission ikoretwo ikiuga ati magavana maingi marathi mageka ati makaiya mbeca icio ni wonete magavana maingi ginya magitwarwo igoti-ini mundu akorwo ati mbeca arathi handu arumire njira ira yagirire mbeca icio ihuthike hari andu mundu arathi akambirie kambuni ciake ire yake na mutumia wake magathi makambie kuheana ma contract macio makaria mbeca icio ni aingi muno makoretwo magika uguo utonga uria ukoretwo ati ni wa gukinyira andu kure macinani nduramakinya tondu nduramarikuo ukona andu no gwaka manyumba angi na wathi makigura ngari nene magika maundu makwa na mbeca na kuiya ucoka riu tariu ningi urore ta konta munene wa mathibitari tariu ni turanegena muno horo wa SHA ni urona uria mbeca icio iraio ukona gathibitari ta kaka karetwo Ladnan karathi gatuka ni kaheo milioni 124 na ni thibitari iri na kuria Mandera na gatauni kakuratuka te maheanite urigitani ni gatauni karetwo Elwak na thibitari ona ni kundu kwina andu anini muno mbeca icio ni ringituika ati no ituike ati ni ciahuthikite na njira ukorwo ati no mariwo 124 million ye twarigithe na mbeca iria hetwo mathibitari maya manene akonta Machakos kana ingi na kuria Nyiri kana na ingi na kuria Kakamega ikuite andu makire ma milioni 4 ukona ona mbeca iria hetwo ni mbeca nyi ukona hare ni uici ureka atia andu ni mathi na bena kwaga dawa kuma thibitari-ini wathia akonta macukuru-ini ndirona tari wona
andå a higher education loan board moigire ati ciana 168 itirĩ na mbeca nĩ maimĩtwo mbeca cia kũmahotithia mathiĩ university angĩ mathiĩ TVET nĩgetha mahote gwĩka atĩ gũthoma nĩgetha mana makĩone mawĩra akorwo nĩ secondary akorwo nĩ mbeca cia capitation itiramakinyĩra wathiĩ primary gĩthomo kĩao gĩa CBC gĩtirĩ na njĩra rĩu ũkona akorwo nĩ mũnene ũcio wa gĩthomo na gũtuĩka katiba yoigĩte atĩ ciana ithomithio access to education ĩkorwo nĩ right yao akorwo nĩ mũnene ũcio wa thibitarĩ access to affordable health wakinya akorwo nĩ mũnene nginya wa security nĩrona ũrĩa ĩkĩhana thigari nĩ matuĩkĩte andũ oru makire nginya mbere ya ũrĩa katiba akoragwo ĩhana nĩrona ũrĩa andũ maraikara makiũragagwo marĩ cero-inĩ andũ nginya makorwo nĩ mathiĩte demonstration akorwo nĩ mareka maandamano na nĩ right yao thĩinĩ wa katiba no kũhũrwo rĩu warora mũno atĩ ona gũtuĩka katiba nĩ yugĩte maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩkwo no timo mareka atĩa mararũmĩrĩrwo no nĩ ũndũ wa ũtongoria mũũru na hau nĩho twagĩrĩirwo tũkĩrora tuone atĩ mũnene wa ũtongoria matikoretwo makĩrũmĩrĩra katiba yugĩte hihi president araugire muthenya wa rũciũ mweri 27 tuĩke muthenya wa kĩbũrũri ona ngorwo ndĩgũgĩkorwo national holiday no tuĩke muthenya wa kĩbũrũri rĩrĩa andũ marikaraga makaririkana harĩa gatiba yumĩte na nĩ wakorwo wagweta atĩ ũtongoria mũũru ũtongoria mũũru umaga kũrĩ andũ arĩa marathiĩ gũikia kura Wanjikũ ũrĩa twĩtaga Wanjikũ na thikũ ici ndaigua gĩtwo Wangio nĩoĩ ũritũ wa katiba yake na wĩigĩrĩrĩki ũrĩa ahetwo nĩ katiba ĩno niĩ no njuge Wanjikũ mũndũ wa kawaida nĩoĩ na tondũ ũngĩona nginya marakara marĩa andũ mena mũrĩ maroimana na gũkorwo atĩ andũ a mena ũgĩ wa kũmenya atĩ katiba nĩ moigire ũrĩa marenda ĩkorwo ĩhana no ndĩrarũmĩrĩrwo na nĩkĩo ũrona nginya mũnene ta ũyũ wa SHA gĩtigithũkania kahinda kau ka mbere na kahinda-inĩ gaka tũrĩ ta rĩu ũngĩrora inegene rĩ bũrũri wothe tondũ andũ mena knowledge andũ mena information andũ mena ũgĩ wa kũhota kuona atĩ maũndũ matirathiĩ ũrĩa mekĩte atĩ magĩrĩire koguo katiba nĩ njega tondũ nĩratũhotithie kuona maũndũ tutangĩahotire kũmenya nĩ mbere-inĩ ĩyo nginya ona kũnyita nginya information yarĩ thĩna no rĩu katiba nĩratũhotithie tũgakorwo tũreka atĩ nĩtũramenya koguo andũ nĩ mekũnegena president egũthiĩ na mbere na gwĩtua atĩ nĩarahe gĩtĩo katiba no nĩtũrona ona andũ aingĩ nĩmakorwo makiuga atĩ mũndũ ũyũ ũrĩa aroiga na ciĩko ciake itireka atĩa itiratwarana atongoria aingĩ akorwo ta arĩa marĩ mbunge nĩ ũkuona rĩu kahinda-inĩ kaingĩ makerwo nĩ andũ ta rĩu nĩ kũririkana kahinda gaka ka finance bill andũ moigire ndũkahĩtũkie finance bill ĩyo tũtiretĩkania nayo ajumbe aingĩ magithiĩ makĩmĩhĩtũkia no ũkona marakara ma andũ nao makoiga na inyuĩ gwakinya hingo ya gĩthurano nĩtũgeka atĩa nĩtũkonana na inyuĩ koguo atongoria nĩ tuge mena ũru tondũ nĩ mekĩte mahĩtia no mũnyaka ũrĩa wĩho naho atĩ nĩ andũ mena ũgĩ na nĩ ndĩ na wĩtĩkio atĩ gũkinya mwaka wa 2027 nĩ wakorwo kwĩna ũgarũrũku andũ acio aingĩ nĩ mageka atĩ nĩ magaikio nja nĩ magaikio ona nginya ũcio president ũcio ũkĩrĩ kuo koguo tũtikamene katiba nĩ njega tondũ wega wayo nĩ atĩ hena maũndũ maingĩ mũno mayo mega ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo twĩho nĩ atĩ andũ makorwo mena ũgĩ wa kũmenya atĩ katiba ĩyo ona gũtuĩka nĩ njega ĩtakorwo ĩna andũ ega andũ mena bata wa gũthondeka bũrũri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire katiba ndĩgũtũteithia tondũ ndũĩ katiba ndĩgĩtuĩka atĩ nĩyo implementation ya katiba ndĩkĩ-implement ĩrĩo nĩ andũ makorwo magĩka atĩa makĩ-implement na moka tũkorwo twĩna andũ ega to ta rĩu ndĩratara ngona atĩrĩrĩ bwana Njenga FAO Food Agriculture Organization nĩyo ĩkorwo ĩrĩ rũhonge rwa United Nations marakire research makonania atĩ andũ milioni 15 na nuthu thĩinĩ wa Kenya nĩ andũ mena ng'aragu nĩ andũ marathiĩ merekeire kwaga irio na katiba ũngĩrora ũrĩa yugĩte andũ mena thirikari no maketigĩra atĩ andũ nĩ marona nginya irio cia kũigana ĩyo nĩ right yao na nĩyo tũigaga atĩ andũ katiba yendagwo ĩthondeke nĩgetha ũkorwo kwĩna ũtonga thĩinĩ wa bũrũri ũgakorwo atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩrara atarĩ na irio no ndũkuona rĩu andũ nĩ gũthĩna marathĩna magatuĩka atĩ ona irio nĩ megũthiĩ meke atĩa mage thĩna bũrũri ũyũ witũ ta rĩu ũngĩtarako harĩ nyamũ ĩtagwo GDP per capita ũtonga wa mũndũ thĩinĩ wa Kenya ũkaringithanio na population yothe ya Kenya thĩinĩ wa thĩ yothe harĩ mabũrũri 193 rĩu tũrĩ number 150 out of 193 ũcio nĩ bũrũri ũrathĩna ucoke utare akota rĩu kũratara gũkona ko rĩu ta nĩ mũnene wa Kenya National Bureau of Statistics onao marataraga mathabu makonania mararingana na marĩa ma FAO atĩ 31% ya andũ a Kenya nĩ andũ merekeire kũgĩa na ng'aragu food hunger ĩrĩa extreme
tirio ate mundu ucio na nginya no age kuria mathaa 24 agite irio akoni andu aya nini youth 67% ironekana ati matire na mawira 67% ya andu aya young mundu arathia akarikia cukuru akaga wira andu marathi mekite tondu ugitara uria bururi uthia ugithinaga ri ni andu kwaga irio andu kwaga mawira wakorwo ati ginya riu utonga utikindo andu mareka ati matindu matirahota guikara maisha mega ako ni munini wa corruption andu a ethics and anti corruption commission a EACC maroigire research yao ironania ati mwaka wa 2022 thirikari no igiuka kuingira nigetha mundu ahote kuona wira apply wira wa public ihakirire a endekanaga arihe ni ihakiria 30 nigetha mundu ucio eke ate ahote kuheo wira mwaka wa 2024 arendekana riu arihe ihakiria 243 ikabatira ihakinyo riu thina uria twinaguo ni ati handu wa guthii na mbere ni gwika ati riu ihakire gakora ati riumite kuma 30 rigathi 243 ndiraheana statistics ni kuonania ati atongoria handu wa guthii ma implement katiba nigethe tuteithie ni gwika ati ni gutucokia na thutha tondu ungirora nginya uicio ri thiini wa bururi uyu ni uicio no tari wonekana tariu sha ungiona mbeca iria iraio ri ithe ndonire hena health center tunyandiwa iratu na andu kuu thiini wa nyandiwa kuu Migori mariga gutire health center te ndikoretwo ikiruta wira ukaigwo ni anegirwo milioni 20 so kira kivata ni turore ati utongoria no moka andu makoma makimenya ati iri turi andu a muingi ati tukoro tukimenya ati katiba harega tuteithia na njira njega tigucenjia katiba iyo katiba ni ko iho to ni njega no moka turore horo utongoria ni njui tukwenda kumirora o hanini iguru ni ngugwita haria kimuri tuke twariririe tondu no ndenda kumenya horo wa honge ici cia bururi na tugwika atia ni ndamathie no igwitwo ungumania corruption nyete tugwika tondu kirikano kiuga suvangima ya maguta manungi wega ni thukagio tu ni ngie mwe ngie no emwe thiini wa bururi uyu ri iretwo ungumania ri tugwika atia ndongoria githua iri gitingikate tikinya ruru koguo tutongorie no moka tukotu na mutongorie mwega na atongorie nginya kukungi asante bunge thiini wa county government nigetha tuthondeke bururi no katiba tuminyitirire ni njega ni ngatho nyingi muno asante sana ni kuwita no ngigere twanda andu ri horo uyu haria thiini wa tabarira ya kimuri tugukinyiria hau asante sana ni ngatho nyingi muno nyuothe mwakorwo muikaranitie na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ uririkane ati cingithua ndongoria itikinyagira nyeki niguo wakiri atwira murarie thayo rucio rucine mugiukira guthii na mbere na mihango yanyu mungirori magokumia nake Jehova Ngai amurathime.